Nĩguo nĩrĩ thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Njũkĩrĩ kũrĩa kũratanywo gũkorwo na ngucanio nene gatagatĩ ka Ewasco FC na 3K FC, na timu ĩno cionthe igĩrĩ ciumĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu, na ĩno nĩ ĩrĩa mechi kana ngucanio ĩrĩa twĩtaga derby, na nĩ gũkorwo ĩ ngucanio nene nĩ ũndũ 3K FC nĩ makorwo makĩmathĩra point makĩria, nĩ ũndũ kavindarĩ gaka marĩ na points 38, marĩ namba 4 thĩinĩ wa ligi ya Division 2. Nao Ewasco marĩ namba 5, marĩ na point 33. Na tũkĩroria ũrĩa ngucanio thĩinĩ wa itĩna rĩa mbere kana first leg ciatariĩ, Ewasco FC marĩkirie marĩ namba 5, marĩ na point 28, na nao 3K FC marĩkirie marĩ a mbere thĩinĩ wa first leg, marĩ na point 35. Ewasco FC marĩ gũkũ kwao mũciĩ nĩ makorwo makĩgeria gũkenia mashabiki ao, makĩmathĩra point 3, na kuonia 3KFC atĩ o nĩo maravota kũthamaka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu. Kavindarĩ gaka 3KFC marĩ na point 38, marĩ na ngucanio 2 iria matavotete kũthaka, na mathakĩte ngucanio 20 gũkĩringithanio na timu icio cingĩ iria ithakĩte ngucanio 22. Na ngucanio ĩyo ĩgaoka ĩngĩ weekend ĩno yũkĩte, Ewasco magakorwo makĩthaka na Mutindwa Bombers kũrĩa kaunti ya Meru, arabu mũthenya wa Jumapili magakorwo makĩthaka na Unoa kuma wote kũrĩa Makueni thĩinĩ wa kĩvarore wa gĩkĩ kĩa Njũkĩrĩ. Nao 3KFC weekend ĩno yũkĩte magakorwo makĩthaka na Mwingi Juniors kũrĩa kĩvarore kĩao gĩa Kagumori, na mũthenya wa Jumapili makĩthaka na timu ya Unoa. Mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ tũkũthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa megũkorwo makiumĩra thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ, mathari kana thĩinĩ wa mohoro metũ ma ũtukũ. Nĩragũcokia ĩmwe kwa ĩmwe ũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra na mohoro matiganĩte kuma gũkũ Njũkĩrĩ, kaunti ya Embu. Mbetagwa Peter Mungai.